Yes, geithĩka mũno mwĩroreri witũ o kũrĩa guothe ũratwĩrorera ũrĩ, na ngauga nĩ thengiũ mũno we wanyitana hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa tũkĩte nĩgetha tũkorwo tũgĩteretanga, tũkorwo tũgĩteithia bũrũri na tũkorwo tũkĩigua mũgambo wa one of our senior citizen, mũndũ ũkĩũkaine ta Sofinga wa Bibiana, ũrĩa akĩrĩ mũini na akĩrĩ mũteti na akĩrĩ mũtarani na akĩrĩ mũtonyani wa ndũgĩra. Nĩ agĩkorwo akĩheana bũrũ maũndũ makĩgiĩ bũrũri, na kwa ndagĩka ĩno nĩwe ngũgĩkũnyita ũgeni akĩambe agĩtũgeithie na agĩgĩtwĩre agĩtũire atĩa kuma gũkĩrĩgana. Very good. Nĩ ndamũgeithia mũno eroreri aitũ. Nĩ mũthenya mwega Ngai witũ atwarahũra na nĩgetha tũkorwo twĩ hamwe. Njĩtagwo Sovinga wa Bibiana, ndĩ mũheani kĩrĩra wa bũrũri ũyũ, na rĩu ningĩ ngoretwo ndĩ mũtongoria na nĩ niĩ ndũgamĩrĩire kĩama kĩa DCP gũkũ mwena wa kaunti ya Kiambu. Thank you mũno mũndũ ũkĩkene ta Sovinga wa Bibiana. Na toguo mwakĩigua nĩguo ũguo nĩguo gũkĩrĩ, akĩrĩ coordinator wa gũkũ Kiambu County wa kĩama kĩa DCP, na kĩrĩa gĩkoragwo gĩgĩtongorio nĩ mũndũ ũkĩũĩkaine ta Rigathi wa Gachagua. Na Sofinga, ona takĩrĩ tũrakĩambĩrĩria, no ũkĩambe gũtwĩra DCP hihi mwĩbangĩte atĩa gũkũ Mount Kenya, kana nĩ mũrakĩhungura na kũu nja, na thaa ici mũtongoria wanyu akĩrĩ nja wa bũrũri, nĩ inyuĩ mũgĩtigĩtwo? Wonderful. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe mũhĩtanu na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũthiĩte kando ya mũgarũ na ũrĩa twabangĩte wĩra. Mũthenya witũ Rigathĩ wa Gachagua nĩ atigire atũbanga wega, na nĩkĩo ũrona kũrathiĩ kũrurumĩte o mũthenya o mũthenya ta atarĩ kuo. Aratũbanga rũraya na maũndũ magaikara wega. Nĩ tũbangĩte kĩama wega mũno na recruitment nĩ ĩrathiĩ na mbere wega. Andũ no mareyandĩkithia arĩa maroka kũrũgama itĩ cia DCP, na gũtirĩ county ona ĩmwe ĩtarĩ na coordinator. Twĩna 47 coordinators all the counties, arĩa mara coordinate ũhoro wa aspirants arĩa makarũgama itĩ na arĩa mara coordinate ũhoro wa arĩa maratuĩka members erũ a kĩama kĩa DCP. Koguo twĩ sawa mũno na nĩ tũthiĩte wega mũno na nĩ tũretĩkia atĩ tũtirĩ handũ tũkwerera, thengia mathĩna maya maingĩ maingĩ matũkorete tũgĩthiĩ gũkora andũ aitũ icagi-inĩ. Hihi hena andũ mareyandĩkithia kĩama-inĩ kana no aspirant? Andũ nĩ mareyandĩkithia. Twĩna namba itũ nĩ ona na tũmĩtũmĩte thĩinĩ wa channels ciothe. Andũ arĩa marenda gũtuĩka members, twĩ online, andũ nĩ maratuĩka members, na aspirants nao nĩ meyandĩkithĩtie mũno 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 mũno, arĩa meharĩirie nĩgetha tũhũranĩre na tũcokie thirikari ĩrĩa ĩgatũma ciana citũ ciĩrirĩrie ũthamaki wa ihinda rĩrĩ. Na ũguo nĩ ũndũ ũkĩrĩ mwega mũno, na nĩ njũĩ andũ aingĩ mũno nĩ magĩkoretwo makĩyandĩkithia kĩama-inĩ kĩerũ kĩa DCP, na kũrĩa kũragĩtuĩka nĩkĩo kĩama kĩa Mount Kenya. Sovinga akĩrĩ mũndũ wa Jubilee, na Jubilee ndiũĩ nao magĩbangĩte atĩa. Nĩ tũrakĩonio makĩingĩria, nĩ marakĩenda gũgĩbanga mũndũ ũkĩkĩne ta Matiang'i, tũkĩonete ngari ikĩburandĩtwo. Na hihi no ũgĩtarĩrie hanini gũkũ confusion ĩno ĩho ya gũkorwo mũkĩingĩria Matiang'i, Jubilee nĩngĩ nĩ oroka na DCP? Rĩu niĩ nĩ ndatigire kwaria ũhoro wa Jubilee, njaragia ũhoro wa DCP, tondũ mũnene witũ nĩ Rigathĩ wa Gachagua, nĩwe wĩ level ĩyo ya kũnegotiate na mũndũ gwĩtwo Matiang'i. Matiang'i ndaraiga kana Jubilee kana ĩkũ, no ũrĩa tũraiga nĩ atĩ Jubilee na DCP na ciama ciothe na Wiper na kĩrĩa gĩa mũndũ gwĩtwo kũrĩa rũgongo, ciama icio ciothe irathi one term na tũrathi twĩ njĩra-inĩ ĩmwe. Koguo tũtirenda kũgĩa na meciria ma atĩ Jubilee ĩkũ kana kĩ, tũtwarĩrie tũrathiĩ twĩ kĩndũ kĩmwe. Na ũngĩrora kũrĩa rũraya, mũnene witũ Rigathĩ wa Gachagua nĩ arathire na aracemania na Matiang'i. Koguo confusion no ĩkorirwo na thĩ, o nĩ maratwarana wega na nĩ maraiguithania. Ũmũthĩ e rũraya, Rigathĩ witũ e rũraya, Kalonzo e rũraya, maũndũ mothe nĩ mabangĩku o ta ũrĩa Ngai witũ atũbangĩire. Na ndĩrona ta thirikari ĩgũkorwo ĩkĩmũhangaica mũno tũgĩgakinya 2027 ũguo mũragĩtangatha wazi mũkĩrĩ nĩ mwakiumire UDA, tondũ wana nginya andũ ta Jane Kĩhara nĩ marakorwo magĩikio ngono. Mũtirona 2027 nĩ mũgũkorwo mũhũmĩte? Wa mbere nĩ ngwenda kwĩra atĩ gũtirĩ handũ tũrahũma na tũtirahũmũka, na nĩ ngwamba kũmenereria ciĩko iria irekwo. Nĩ tũronire thĩna mũno kũrĩa Mũrang'a rĩrĩa atongoria aitũ a DCP marathire mũcemanio kũrĩa, makiuma kanitha matinarekwo mahurũke, ngari ciao irekĩrĩrwo marithathi, irahũrwo, marahũrwo. Rekei ndĩmwĩre, tũngĩthiĩ na tabia ĩyo ya atĩ o andũ mathiĩ kwaria handũ makahũrwo, tũtirĩkorwo tũkĩrĩkia wega ta bũrũri. Nĩ mareke andũ aitũ meyarie, o andũ mathi meyarie kũrĩa mekwĩyaria, tondũ gũtirĩ mũthigari na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũkagirĩrĩria kĩama kĩa DCP gĩthiĩ macinani na kĩrute wĩra kũringana na ũrĩa raia ĩrenda. Koguo ũhoro wa gwĩkia tear gas na kũrathaga ngari ona nĩ gũthũkia marathũkia makĩria ya ũrĩa gũkoragwo rĩu. Nĩ merĩga gũtũnyitĩra mũtumia witũ wĩ haha wĩtagwo Jane Kĩhara, na gũtirĩ ũndũ wĩna thoni ta ũcio kũnyita mũtumia ta ũcio. Wĩna mĩaka ta ĩyo. Nĩ kwenda ndĩmwĩre rĩrĩa mũranyita mũtumia ũcio gwĩtwo Jane Kĩhara, mũtumia ũcio gwĩ ciana iramwĩta tata, mami, na ingĩ iramwĩta cũcũ. Cero ti kwaga yagĩte andũ a kũnyitwo nĩgetha magĩre mũtumia ta ũcio moke mamũrarie ũtukũ mũgima. The following day mathiĩ mamũrute na ciringi 50,000. Ciringi 50,000 nĩ ciganĩte Jane na korwo nĩ rumu agĩkomborete ikare handũ aikare comfortably. Koguo tigai mĩtugo ĩyo ya kũnyita andũ aya. Na mũrona o Jane wiki. Twĩna atumia karimu mũno aitũ. Twĩna mũtumia ta ũitũ wĩtagwo Kate wa Rũgũrũ. Kate wa Rũgũrũ tũramwea ndimaya kũrĩa guothe arĩ. Twĩna mũtumia ta mũtumia ũgwĩtwo Wanjikũ wa Mũhĩa. Atumia Ngai nĩ atũhete ona aya angĩ mathi manĩkwo na gũkũ rũgũrũ. Twĩna atumia aitũ marahota gũtũhũranĩra. Koguo Jane Kĩhara tũramwĩra athiĩ na mbere na kũrera airĩtu acio. Ona twĩna mũtumia ũngĩ twetereire haha girigiri wĩtagwo Martha Wangari, well learned lady, mũirĩtu mũthomu mũno na tũmwetereire na nĩ mathaa make ararora, nĩ tũĩ nĩ maroka na nĩ tũĩ nĩ aingĩ mũno. Tũtirĩ na shortage ya atongoria mwena wa DCP, nĩ twĩharĩirie mũno. Koguo kũmanyita, kũmaikia cero, kũmahahũra, ũndũ ũcio wothe ndũrĩ handũ ũrekĩra kĩama gitũ kĩa DCP guoya mũthenya kana ũtukũ. Thank you mũno. Ũguo nĩ kuga gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũnyite ũgeni kĩama-inĩ kĩa DCP, nginya atongoria aingĩ mũno a Mount Kenya angĩ matakĩrĩ magĩtangatha mĩrũgamo yao wega, no matikĩonekaga mũno ta marakĩenda kũingĩra kĩama kĩa DCP. Nĩ tũrĩ andũ ta Irũngũ Kang'ata, andũ ta Ndĩndĩ Nyoro, tũtirĩ twamenya, andũ matirĩ mamenya mĩrũgamo yao wega onokorwo no marakĩrutĩra andũ wĩra. Wa mbere ngwĩre, ũngĩrora ũthiũ wa Irũngũ Kang'ata nĩ ũgũkwĩra tũkoragwo nake na araiga one term, no mathaa make matarĩ marakinyĩrĩra wega. Na ũngĩthikĩrĩria mĩario ya deputy yake mũnini wake nĩ ũrakwĩra ũrĩa wothe kũhana. Ũngĩenda kũmenya mwene ngui, thikĩrĩria bunjo ya ngui ũrĩa ĩhana, nĩ ũkũmenya mwene nake mũikarĩre wake nĩ ũrĩkũ. Koguo mũndũ ũgwĩtwo deputy wa Irũngũ Kang'ata nĩ atũmĩte signal atĩ andũ a Mũrang'a marorete nakũ. Rĩu ndirona twĩ handũ twĩna thĩna. Maybe mũndũ ũrĩa ingĩenda kwarĩria wa Mũrang'a nĩ Ndĩndĩ Nyoro. Ndĩndĩ Nyoro nĩ wĩrĩga kuona ndarĩria mũrata wakwa Moses Kuria, na ngĩmũhe ũhoro na thiaga ngaria na ngaimaho. Ũmũthĩ nĩwe Ndĩndĩ Nyoro, we nĩwe ndĩrahe ũhoro. Ndĩndĩ Nyoro wĩna mĩaka 39, waciarirwo 1985. Na Ndĩndĩ Nyoro gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kũ waste mwanake tawe. Na nĩ tũkwenda wonanie mũsimamo waku hasa wĩ mwena ũrĩkũ. Nĩ tũrona nĩ ũraikara ũguo ũkahũra mwena ũrĩa, no ndũrĩ ũraruta magũrũ wega. Reke gũtige Gĩkũyũ gĩtige gũtuĩka kĩ-guessing mwena waku. We andũ ta Bobo Wino, andũ arĩa angĩ, andũ aya anyinyi, mũndũ ta Mheshimiwa Methu, inyuĩ nĩ inyuĩ tũrorete ciana iria tũkarera, mũgoka mũikarĩre itĩ na mũhote gwathana. Wa mbere, you are tested, you are very good boy. Wĩ mwanake mwega mũno. Wĩ mwanake mwega mũno. Na mĩaka ĩyo yaku nĩ mĩnini mũno. Ũthiĩte terms igĩrĩ nĩcio ũrorete kũrĩkia, na warĩ chairman wa budget. Chairman wa budget ya national, we Ndĩndĩ Nyoro. Ũngĩcũthĩrĩria wĩkĩte kĩharũ, gũtirĩ mũndũ ũtaraya ndimaya wĩra ũrĩa ũrutĩte. But look here my friend, waya kũrĩra, waya kũrĩra nĩ kwaga kũrora mathaa. Ũrore mathaa maku wega mũno. Wa mbere tũtirĩ twaigua ugĩte one term. Na nĩ tũrenda uge one term. Na mũcemanio ũrĩa ũngĩ ũgũthiĩ nĩ tũkwenda kũigua ũkiuga one term. Na woneke wĩ one term. Ũtige kwaria ta wĩ gĩrĩrĩ-inĩ nĩgetha andũ matige kũgĩa na confusion wĩ mwena ũyũ kana wĩ mwena ũyũ. Kũrũka ndũrĩ kĩndũ ũtigĩtie. Na nĩgetha andũ matige gũikara makĩgecaga atĩ wĩ mole, tondũ we tũtingĩenda ũtuĩke wasted. Na nĩ ngũkũ advice. Ngwĩre atĩrĩrĩ, Mheshimiwa Uhuru wa Kenyatta aikarire thutha wa Kibaki na agĩtarwo nĩ mĩcuki na agĩtarwo nĩ athuri arĩa marĩ mbere, makĩmwĩra ikara thutha wa mũthuri ũyũ athi mĩaka ĩno arĩkie ũgaikarĩra gĩtĩ. Mũndũ wakwa, ũrĩa gũkũ gwitũ Mount Kenya kũhana, we nĩ ũhana ta kĩndũ gĩgatuĩka mũndũ. Na ũmenyerere roho ũrĩa warĩ wa Matiba, ũrĩa roho ũrĩa Matiba aremirwo nĩ kũrora kĩharũ na nokuo gwaku, akĩremwo nĩ kũrora mathaa wega. Tũgĩcoka gũkinya tũgĩkora nĩ tũhĩngĩcĩkire nĩ ũndũ wa Moi. Thiĩ ũnyitane na Rigathĩ wa Gachagua, ikara hau thutha wake ũguo, ũikare thutha wake kahora, na ndakwĩra we nĩ ũgatuĩka mũndũ ũrĩa ũgakorwo agĩtanywo mũno Gĩkũyũ-inĩ. Ũikare ũguo ta karimũ thutha wa andũ othe. Already gũtirĩ mũndũ ũtarandimaya wĩra ũrĩa ũrutĩte kĩharu. No ũngĩgĩikara ũguo ta matibo ũrĩa gwathirio ũguo gũgĩthũkana rĩ, roho ũcio ningĩ ũgũkore rĩ, ũgakĩrĩkia wĩũ. Tell us the truth. Wĩkũ, ũrĩ ha, na uge one term ta andũ arĩa angĩ. Tiga gũikara kando, tondũ nĩ ũrahe andũ arĩa time ya gũka gũkuona ta mangĩgwetha makũhenererie. Na nĩ tũkwendete mũno. No waga gũikara rungu rwa Rigathĩ wa Gachagua, matigũkũhitha, tũkoya thabuni na mwana na kĩraĩ tũgũitanĩrie nja. Mũndũ witũ gathira ũguo. Nĩ ndagũthaitha uge one term na ũkuhĩrĩrie na wanjie gwĩka tũũndũ ta irũngũ kang'ata, wanjie kuonekana wĩ main, amu no tũkũhũthĩre wega wĩ mũthamaki angĩkorwo nĩ ũgathikĩrĩria ũrĩa mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua araiga na ũikare hau thutha wake. You are tested and you are good for it. Koguo we ndũngĩmũtara na nĩwamũhe mataro mega mũno tondũ Agĩkũyũ rĩkiugaga mbogo citwaranaga nĩ kwenda na mbogo itwaranaga nĩ ũndũ wa ũgwati ũrĩa ũgĩkorwo mbere yacio. Koguo we ndũngĩenda kũmũtara agĩthondeke ũguo tondũ nĩ kwarĩ na kamũhwa atĩ nĩmagakorwo magĩthondeka kĩama kĩao meta Young Parliamentarians. Ndũngĩmũtara mathiĩ ma go on gũthondeka kĩama kĩao. Ndĩndĩ kwĩna ciama 37 Mount Kenya. Gũtirĩ kĩama ũgwĩka atĩ ũke na kĩama kĩngĩ. Na ona ũngĩthurwo nĩ kĩama kĩngĩ ndũngĩgĩtuĩka president for now. Ndũngĩthurwo nĩ kĩama kĩngĩ ndũngĩgĩtuĩka minister ũngĩ gũkĩra gĩtĩ kĩrĩa ũrarĩ nakĩo. Ithuĩ tũrandimaya tũkũrere, tũkorwo tũkĩmenya nĩ twarera kamori gaitũ, gacaũ gaitũ kega. Kĩrĩa ingĩkwĩra tiga ũtinde ũkĩhenio nĩ andũ atĩ ndĩndĩ ũgathondeke kĩama kĩngĩ kĩerũ. Tiga kũhenio nĩ mũndũ. Ikara thutha wa atongoria arĩa me mbere. Na reke ngwĩre, Mheshimiwa Michuki na athuri arĩa marĩ mbere nĩ matarire Uhuru wega mũno. Na waga kũrũmĩrĩra gakinya kau, ndũkahenio nĩ mũndũ ũkaregister kĩama. Think of your people. Na mũndũ aikaraga na andũ ao, na aikaraga hakuhĩ na andũ ao. Andũ arĩa mũtirĩ thirĩ, na korwo mwĩ thirĩ, ũtwĩre tũrĩhe, ume kuo biũ. Ũke tũkũrere ũgatuĩka mũndũ witũ mũico-inĩ wa ũhoro. Na athuri aya angĩ nĩ aniaru mũno. Na ndakwĩra we wĩna mĩaka 39, koguo wĩna future. Aya, ndĩ by the 39 years. Aciarirwo 1985, tũmumaga thutha mũno tondũ nĩ thahabu. No nĩ aroneka no athiĩ ũguo ahĩngĩcwo. Chairman wa budget ũraheana budget ya bũrũri ũrĩa ĩhana. Chairman tũrĩa atĩ mũndũ wĩkĩte maũndũ ma magegania ũguo, tũngĩcoka tũmweherie atĩa? No nĩwe ũkuĩte we mwenyewe. O ũguo ndakwĩra, arega kũrora mathaa make, amenye mwana nĩ ateagwo, agateo na thabuni na kĩraĩ na taurũ ĩrĩa kũmũhuraga aikio nja. Na ndũgetĩkĩre gũkinya handũ hau mũndũ wakwa. Nginya arutĩte wĩra no we gũgĩteo kweri na tũkiugaga bata nĩ gũkĩrutĩrwo wĩra. Nĩegũthiĩ, na nĩegũthiĩ tondũ we are not going to gamble. We are not going to gamble. We are not take it for granted. Tũtiramĩ take for granted this time. Tũrenda kuga rita rĩrĩ, ona wakorwo wĩ mwega atĩa na ndũrĩ mwena wa mũhĩrĩga witũ kũrĩa ũrĩ, tũtigũkorwo nawe. Na mũmenyerere mũno mũtikae kwahũrania. Mwĩciragia atĩ mekwahũra harĩa maigaga ithuĩ tũrĩ kamũrengo kana ithuĩ tũrathiĩ na wave ĩmwe, wave ĩrĩa ĩgatũma kura citũ mirioni 10, 10 million votes, 10 million tuongereire ici cia Kalonzo haha citũme tũgetherera kura icio ingĩ. In fact tũrenda ithabu ritũ tũrenda gũkaingĩra na 13 million, gũtikanakorwo na runoff na gũtikanakorwo na mũndũ tũkuhanĩrĩirie. Ĩĩ, ũguo nĩguo tũreka. Thengiũ mũno. Na tũkĩamba gũkĩera we Ndĩndĩ Nyoro, no tũgĩetha tũkĩingĩre kũrĩ atongoria angĩ wa gũkũ Mount Kenya arĩa tũgĩkorwo tũkĩona. Rĩu kũrĩa Naikuru nĩ kũrĩ mũtongoria wĩtagwo kĩrĩa Kimani Ngũnjiri. Kimani Ngũnjiri nake tũkĩrora ka history gake rĩ, nĩ arĩ katabia kau ga gũkorwo nĩ ta tuge nĩ ta kũbetirie Gĩkũyũ. Na nĩ erĩga gwĩtwo interview harĩa TV-inĩ thutha wa kairĩtu ka na gũkũ kairĩtu karathĩtwo na ma Boniface hĩndĩ ya maandamano, na ta rĩu mũthenya wa ira nĩtũrarĩ cira wa mũndũ ũtuĩkane ta Boniface. Na Kimani Ngũnjiri agĩkorwo akĩaria mĩario ĩtakenirie andũ mũno. Hihi atongoria ta acio rĩ, nao ũngĩkĩmera atĩa? Niĩ nĩ makĩte mũno na Kenyans nĩ amaku mũno. Maandĩko ma Ngai maigaga Paũlũ nĩ erire Timotheo ndakanatetie athuri, akamathaithaga ta ũrĩa mũndũ angĩthaitha ithe, na atumia arĩa akũrũ akamatua ta nyina. Kimani wa Ngũnjiri nĩ ũtũconorete mũno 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 rita rĩrĩ. Na Kimani wa Ngũnjiri nĩ wega ũririkane kũrĩa Ngai akũrutire we kuma hĩndĩ ya Moi nginya ũmũthĩ. Athuri arĩa matigarĩte tawe, Mheshimiwa Njenga Mũngai wa Moro na arĩa angĩ othe marerirwo, we nĩwe mũndũ ũrĩa ũtũconorete mũno. Nĩ tũraconokire mũno rĩrĩa ũrathire media-inĩ Ũrathi media-inĩ ũrathi kuga atĩ kũragwo gwa ciana nĩ gũtũragwo kau nĩ kaũndũ ga kawaida. Na no nyende wĩkĩre tip ĩyo ũthikĩrĩrie ũrĩa mũndũ ũyũ aroiga. Tũkũmenya tũkĩmekĩra ndikana nĩ ngũmĩona hakuhĩ. Ndingĩmĩaga. Mwana ũrĩa warathirwo akĩona TV nyũmba rĩ, nĩ aciari ake magĩte kũmũhe ũtari. Kũmũcokeria wega mũno. Incident to hau toguo professor ugo ũhoro wa basi ya Bible ya ĩngĩ ya nga yao yao. These things happen. Karĩ kwa ciana cioragwo ikakoragwo na mahĩtia. Mũndũ ũgwĩtwo Kimani wa Ngũnjiri ũguo nĩguo waririe. Atĩ ũkwaria ũkaiga atĩ ũcio ti ũhoro nĩ ũndũ wa kawaida. Kaĩ Kimani wa Ngũnjiri ũtokire mathiko Kĩambu wĩrorere ciana icio ũrĩa ciarĩraga, wĩrorere atumia ũrĩa marĩraga, mwana ũtoĩ ũrĩo na ũtoĩ ũmotho, mwana ũtoĩ ũrĩo kana ũtoĩ ũmotho, mwana ũtoĩ kũingĩra kana kuma angĩkorwo nĩ rithathi na ĩkamũraga. Kĩrĩro kĩrĩa kĩarĩ Kĩambu na twakorirwo twaima mathiko ma Boniface, kĩrĩro kĩu gacoka ũgathiĩ media-inĩ kuga atĩ kũragwo kwa mwana nĩ kawaida. We twatũraga nawe na Moi, niĩ ndĩ kamwana kanini mũno, twarĩaga gwaku mũciĩ Bahati, we ũtarĩ mũndũ mũkũrũ, ũthurĩtwo kũndũ kũu ngwĩroreire niĩ ndĩ kahĩĩ kanini, na nĩwe ndokaga gwaku na Uhuru niĩ gwaku mũciĩ kũu nĩkuo twarugagĩrwo gwaku mũciĩ. Hĩndĩ ĩyo William Ruto arĩ kĩmwana, Musa Sirima no ũririkane twakoragwo nawe Musa Sirima, mũndũ ũgwĩtwo Julius Sunkuri na Ruto na mũndũ wetagwo Bwana Dawa Makto, no ũririkane ũguo wega. Twakoragwo nawe na Makto, na Makto nowe warĩ na hinya, nowe wĩna gĩtĩ kĩrĩa rĩu, nowe gĩtĩ kĩrĩa kĩraikarĩrwo nĩ mũndũ ũretwo Mũkarabati Oscar Sudi, nĩ roho wa nakũu. Ona hĩndĩ ĩyo no kwarĩ mũndũ weĩtaga Mũkarabati, weĩtaga Makto kana Bwana Dawa, na nĩ akuire, nĩwe watũtigĩire gĩtĩ kĩrĩa gĩacokire kũnominĩtwo Uhuru. Thĩinĩ wa Naikuru Kimani wa Ngũnjiri warĩ ũmwe wa andũ arĩa marĩ vibrant mũno, na kwarĩ athuri angĩ hau metagwo Ari, na kwarĩ a David Gĩkaria, no nĩ watĩĩkanĩte mũno tondũ nĩ wahũranagĩra kĩama mũno. No ũkĩte ũrĩkĩtie ũrĩkĩtie ũmenye wĩna thĩna wa mũtwe mũthuri rĩ, nĩ wĩrĩga gũtheka kũrĩra ũkarĩra ta mũthuri ũkarĩra, na nũĩ ũngĩgacemania na athuri makĩrĩra Kimani wa Ngũnjiri na kũu maimĩte ndũgathiĩ ũre. Atumia no ũcemanie nao makĩrĩra ũmenye nĩ magĩte mbeca cia ngumbato cia kĩama, kana marĩre nĩ ũndũ wa kũigua roho mũtheru nĩ akinyĩrĩra andũ angĩ, no mũthuri ndarĩraga. Nĩkĩ gĩkũrĩragia kawathũkire mũtwe mũthuri? We nĩwe tũtanyĩte ũtũteithie. Mũthenya ũrĩa ningĩ Rigathĩ wa Gachagua aranyitĩtwo ũrarĩ Kareni, ũrarĩra ng'ũ ũkĩhoyaga, ũkĩhoyaga ta mũgũrũki. Nĩ kwarĩ maandĩko ma Ngai maigĩte, kwarĩ mũndũ wetagwo Shimei, Shimei wa Gera maandĩko-inĩ ma Biblia. Shimei wa Gera nĩwe wekaga mĩtugo ĩyo ũreka. Shimei wa Gera arũmaga rũkũngũ, agaikia kanua, akaombora rũkũngũ, akagũrũka, agatheka ũguo ũratheka, akarĩra ũguo ũrarĩra, agatũra arĩraga, na arĩ mũgũrũki. Na atetagĩra Saũlũ, arĩ mũriũ wa nyũmba ya Saũlũ, mahũraga mũriũ Rehoboamu. Kengũĩre nĩ wĩrĩga ta njĩkĩrĩra nyamũ ĩyo yake, tekĩrĩra andũ aya nyamũ ĩyo yake akĩrĩra. Mũthuri mũgima tawe ũkarĩraga harĩa Kareni ũgacoka kuga ndũkũmenyaga, ndũkũmenyaga ekũrĩragio nĩ kĩĩ. Ngai aratũteithia, Ngai ateithie Gachagua, ateithie Gachagua, mamũtunye indo ciothe na matikamũrage, mamũtunye indo ciothe ciake no matikahutie ngoro yake, tondũ ngoro yake nĩ ya Mwathani, matikamĩhutie ona hanini. Na Ngai ndũgetĩkĩre Gachagua ahutio ngoro yake, ngoro yake nĩ yaku Mwathani witũ, mũteithie. Ndirĩ maũndũ maingĩ ingiuga, tuge twatigĩra Ngai, tuona bathi nĩ tũkamuona rũciũ. Kawagũrũkire, kawagũrũkire Kimani wa Ngũnjiri atĩ Ngai ateithie Gachagua no kahoithia, ũgacoka thutha wa mweri ũmwe ũkaiga kiuma kĩbindi. Na ũmenye wĩna thĩna wa mũtwe, andũ a Bahati matiramenya na Naikuru rĩ, nĩ wĩrĩga ningĩ kũrĩra ningĩ hĩndĩ ya Uhuru ũkiugaga mbu ũkĩrĩraga ta tekĩra nyamũ ĩyo ningĩ arĩrĩire Uhuru. Tunaye kwa sababu tunaona umeingizwa pahali mbaya. Kĩrĩro ta kĩu kĩa mĩtugo ĩyo nĩ kuonania wĩna thĩna wa mũtwe. Na hĩndĩ ĩngĩ andũ a Naikuru tũkũigua mũthuri ũyũ akĩrĩra ũguo ararĩra agĩtũgia, mũndũ ũcio mũgatũrehera gũkũ Nairobi tũmũrehe Mathare nĩgetha mũtuĩke serious na anake arĩa mekuo. Thĩna ũrĩa wĩkuo tũtirenda mũndũ sycophants mĩtugo ĩyo ũraruta. Ndakwarĩria ta mũthuri, ndakwarĩria ta mũndũ mũĩ, na mwatũreraga ithuĩ nĩgetha tũkamuma thutha. Koguo mũthuri ũcio nĩ atũrakarĩtie. No ũmenye wĩre ciana cia Kiambu na wĩre nyina wa Brigid na ithe wa Brigid na aciari ao pole, no mere nĩ sore nĩ kwaria mĩtugo ta ĩyo ya kwĩraga mũndũ atĩ gũtirĩ mwana ũtangĩrathwo, gũtũire kũrathagwo ciana. Shame on you, nĩ ũtũhĩtĩirie mũno. Na nĩ gũkiuga shame on you, nĩ ũtũhĩtĩirie mũno. Ndanuma hau wakorwo ũgĩcira wega Cũbinga, na atĩ mũthuri nĩ ma ndagĩkoretwo agĩbatiĩ kũrĩra. Nĩgetha ũkĩrenge thigino, ndĩrakĩenda no tũkĩambe tũgĩkinye kũrĩa kanitha-inĩ. Nĩ njũĩ wĩ mũkristiano, nĩ wendete maũndũ ma Ngai, na nĩ tũrakĩona na nĩ tũragĩakĩrwo kanitha thingira wa Iregi, kana tondũ tũmĩtire State House Church, kanitha wa kũrĩa ũguo. Rĩu koguo ũcio nĩ kanitha ngwĩciria ũgũkorwo hana matu-inĩ, na nĩ njũĩ inyuĩ mwĩ ta Kristiano kana ithuĩ ta Kristiano aingĩ mũno nĩ makenete mũno, no korwo hakĩrĩ onao makĩrakarĩte. Na we tũtikĩũĩ mũrũgamo waku ũngĩkorwo ũgĩkoretwo ũkĩhana atĩa. Nĩ twakĩonire hakĩrĩ na atungatĩri magĩthiĩte kũrĩa, we rĩngĩ ndwagĩthiĩ, o we ndũkorwo wĩ mũtungatĩri. Hena atungatĩri mathire kũrĩa, na mũtungatĩri ũmwe agĩgĩkorwo agĩgĩta arĩa marakĩregana na ndeto arĩa makiugaga kanitha ĩyo ndĩbatiĩ gwĩtwo gĩgĩtuĩta ithuĩ twĩ wapinga Kristo, Antichrist. Mũtungatĩri wĩtagwo Ngasa wa Njiriri, tondũ nĩwe wakiugire ũguo, agĩtuga ithuĩ tũrĩ wapinga Kristo. Rĩu we ndiũĩ mũrũgamo waku nĩ atĩa na gwĩgiĩ gwakwo kanitha ĩyo na ahunjia acio magĩthiĩte kũu, na ndiũĩ kana we ũkĩrĩ mpinga Kristo kana ndwagĩtĩkanire na ndeto ya Ngasa wa Njiriri. State House Church. Your Excellency, kuna coalition of bitterness, bitter people. Watu wakiwa bitter wanatengeneza coalition. At the coalition of bitter people. Ikiwa sasa wewe uko impeach, unatengeneza coalition nyingine ya bitter people, and then mnaungana pamoja na bitter people, unless you are an antichrist. Unless you are an antichrist. State House Church. Ndĩrenda kwarĩria Bishop Ngasa wa Njiriri. Mũthuri, ngũcokerere maandĩko. Rĩrĩa Balamu etĩtwo nĩ Balaki wa Siforu athiĩ akarume Isiraeli, Ngai nĩamwarĩirie na mũraika akĩmwĩra, agĩtũma ndigiri yarie ta mũndũ, ĩgĩtũma mũndũ ũcio agirie ũndũ ũcio wĩkĩke hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ Ngai watũmire ndigiri yarie ta mũndũ. No Balaki, Balamu atũma Balaki wa Siforu akarume Isiraeli, mũthuri thikĩrĩria, rĩtiarumĩkire. Ũhoro wa gwĩta andũ Antichrist no nyende ũcoke thĩinĩ wa Revelation 13 kũguũrĩrio 13 ũigue ũhoro wa blasphemy nĩ kuga atĩa, ũhoro wa kũnyũrũria Ngai, ũhoro wa ndeto cia kũruma Ngai ciũkaga atĩa. Nĩ nyũmba yanyu we Ngasa wa Njiriri, Bishop ũreta Antichrist, ũrameta abinga Kristo. Tareke ngwĩre, maandĩko maigaga mwĩhũgaga mwerekeire nyũmba cianyu cia goro, ng'emia na mbaũ cia goro na mahiga ma thahabu, no ngoro cianyu ihana kĩgĩgĩ. Kanitha ti ũrĩa mũgemu, kanitha ti ũrĩa mũgemu Ngasa wa Njiriri. Na president amwĩtĩte ta mabishofu mũthimũ mũtare, na mũthimũ mwĩre nĩ wega kana ti wega. Na gũtirĩ mũndũ ũraiga nĩ ũru gwaka kanitha kũu. Mũndũ araiga time ĩrĩa ĩho ya gwaka kanitha ti ĩno, kwĩna maũndũ mangĩ mena priority ma gwaka kanitha. Na kanitha ti nyũmba ĩyo. Ngasa kotararikana mwathani agĩikũrũkĩra mũgũnda wa Kidroni, nĩ oririo nĩ mũrũ wa nyina aka Joseph karĩa kanini, akĩmwĩra ta cũthĩrĩria nyũmba ici wone ũrĩa cingegemete. Akĩmera hĩndĩ nĩ ĩroka na nĩ nginyu rĩrĩa mũtakahoyagĩra ũgemu-inĩ wa manyũmba maya, mũkahoyaga nama na roho, tondũ nĩ ta andũ ta acio ithe witũ acaragia. Thiĩ wĩra mheshimiwa William Ruto, andũ arĩa ithe witũ acaragia nĩ arĩa mahoyaga nama na roho, ti arĩa marakĩrwo nyũmba cia goro na ina mahiga ma thahabu. Ngwĩra nĩ ũratũhĩtĩirie. Na Ngasa wa Njiriri ũririkane nĩ kwandĩkĩtwo wega, nĩ kũrĩ ciana cia ũthamaki igathanĩkanio kwa ngoma. Ciana cia ũthamaki nĩ igathanĩkanio kwa ngoma nĩ kũhĩngĩca andũ. Wĩ ũmwe, thiĩ ũhere, ũhere Ngasa na ndũkanahĩngĩce rũrĩrĩ rũrũ rĩngĩ. Kaĩ ũgũgĩtuĩka Balamu wa Siforu ũrĩa watũmĩtwo akarume Isiraeli, nawe ũgeka o taguo. Kũndũ kũu nĩ gwathiĩte bishop wa independent Atũraga athiaga mũrata witũ Bishop wa Independent wĩtagwo mũthuri mũthuri mũhoreru nĩ ũiguaga akĩaria kũndũ kũu kũrarĩ mabishop mangĩ nĩ ũiguaga makĩaria Ngaca wa Njiriri nduthi wethe akũrinũ magũtware harĩa kũrĩa Nairobi makuonia athuri akũrũ a mĩaka 90 matũire nyũmba ya Ngai mahoyaga mahoyagĩra bũrũri na matiugaga na nĩo matũmaga kũgĩe thayũ ũyũ kawe bishop wakwa we wĩ wiki ona ndũngĩtambũra Harrison Ng'ang'a na ndũngĩtambũra Bishop Gĩtonga kana wĩke ta Ores Pit mũndũ ũrathikĩrĩrio nĩ rũrĩrĩ we nĩ gũka kamera-inĩ ũkaruma ciana cia Jakubu ũkaruma mũhĩrĩga wa Juda ũkaruma mũgĩkũyũ ũkaiga atĩ nĩ matuĩka ciana cia Antichrist ahoi a ngoma kai kanitha yaku ithomagwo nĩ nduĩra nĩ ndakwĩra ũthamaki ũngĩgokanĩrĩra nĩ gũthira ũthiraga thiĩi mũteithie mũthamaki wa bũrũri mũmwĩre atĩrĩrĩ tondũ rĩu nĩ tũragwĩtigĩra Ngaca na andũ aku ũgũcoka ũcoke kuo uge akristiano nĩ marega kanitha yakwa State House wanjie kwanĩrĩra nĩ tũgĩtĩkĩria ithĩramu we tũtirakwĩhoka ningĩ aithĩramu maga uge yakwa nĩ Hare Krishna Hare Krishna aga ningĩ yakwa nĩ ũhĩndĩ ũgũtũgia nginya rĩ ũgũtũgia nginya ha nĩ watũhĩtĩirie Ngaca na ndũkanacokerera roho ũcio wa Baramu wa Shivoru wa kũrumithia nyũmba ya Jakubu nĩ ũru mũno wekire ũguo noguo ingiuga wa Ngaca tũkĩrĩkĩrĩria rĩ tũrĩ o hau kanitha tũtarĩ tũrauma kanitha-inĩ ũcio rĩ kũringana na mbeca iria kanitha ĩyo ĩrahũthĩra rĩ ũguo nĩ kuga kanitha ĩyo nĩ ĩrĩtĩkaga capacity nene mũno hihi we tondũ nĩ ũkĩrĩ o mũhĩgĩrĩru wĩ siasa rĩ nĩ arĩkũ marĩthiaga kuo kana nĩ tũkiuge ti no tũmĩte kanitha kana tuge rĩngĩ nĩ nyũmba nĩ nyũmba ya gwĩkagĩra campaign nĩ nyũmba ya mĩcemanio ya campaign tondũ State House nĩ tũĩ ti kũndũ kũingĩragwo oro ũguo kuma tene nĩ a marĩthiaga kũu nĩ a marĩkoragwo me members a kanitha ũcio no ũgũkorwo wĩ mũhunjia wa kanitha ũcio mũhothi wa kanitha ũcio ũrĩthiaga kũ ũrĩheagwo Ngaca mũhothi wa State House wa nyũmba ĩyo bishop wakuo nĩ Ngaca wa Njiriri na nĩ ndakwĩra Ngaca wa Njiriri rĩ ta twĩre atĩrĩrĩ nĩ a marĩthomaga kanitha ũcio Ngaca wa Njiriri bishop wa kanitha ũcio nũ Ngaca wa Njiriri gĩcunjĩ gĩa 10 kĩrĩthiaga nao Ngaca wa Njiriri mũrĩbatithanagĩria kũ andũ marĩrĩaga gĩathĩ kũ Ngaca wa Njiriri ciana ũrĩiyũkagĩria kũ kanitha ũcio Ngaca wa Njiriri tiga kũhĩngĩca mũthamaki ũrĩa wĩnaguo haha watũrire kwa Indi ona rĩu ndũrĩ wahota kũũrera nĩgetha ũkahĩngĩce mũthamaki wagĩrĩire gwĩka ta mabishopu marĩa mangĩ marĩa meraga mũthamaki nĩ twathiĩ gũtuĩria kĩrĩra tũke tũkwĩre ũrĩa Ngai witũ aroiga no ti anabii a mathara na ũririkane ũrĩa ũkahĩtithia kamwe ga tũtũ nĩ agĩkĩrwo ihiga rĩa gĩthĩi ngingo Ngaca koguo ĩ ũcio ti kanitha ũrata na ningĩ mũthamaki araigire na 1.2 billion kana nĩwe ũkũheana kana ikũheanwo nũ nĩ ciambe cithiĩ Tharaka-Nithi nĩ ciambe ithiĩ Tharaka-Nithi ithiĩ igakĩre ciana icio cia Tharaka-Nithi na arĩa angĩ othe mena mathĩna icio nyingĩ ũguo no irĩkie irathi icio tareke nyambe nginyie hau na ndũtũkenetie Ngaca ona hanini ako kanitha no nginya ciakwo twĩna kanitha nyingĩ mũno ingĩakwo no tige kũhĩngĩca mũthamaki tondũ Hare Krishna maigana mekwenda nao make wa kanitha wao ũgathiĩ atĩa na State House Ngaca ona rũciũ ndũngĩroka kuo nĩ kũrĩ watho ũrĩa ũkoragwo kũu koguo rĩ akorwo wĩcirĩtie sakaramenti iria ũheanaga nĩcio gũthiĩ kũu we ndũkahĩngĩce rũrĩrĩ rũrũ rĩngĩ ĩna by the way tondũ president aigĩraga kana mbeca ciake rĩ kai mbeca cia president mũcara ũrĩa arĩhagwo ona tũkiuge akĩrĩhagwo ona tũkĩhĩte mirioni 2 o mweri ũngĩtara mĩaka ĩtano 1.2 billion no cikorwo ikinyĩte kana tũngĩtara mũcara wa president wĩ wothe wa mĩaka 10 ndũngĩkinya 1.2 billion ndũngĩkinya ona tũngĩmũrĩha mbia ciake ciothe cia mĩaka yake 10 koguo hau rĩ nĩ kũhĩngĩcwo tũrahĩngĩcwo na reke ngwĩre gũtirĩ mũthamaki ũngĩtobora atekwĩrwo ma atekwĩrwo ma ũgwaka kanitha na mbia ciaku thingira wa iregi na nĩ njũĩ mũnabii ũrĩa ũkũhenetie akwĩra Sulaimani nĩ akire nyũmba na mĩtĩ ya mĩthithinda ũrĩa ũrakũhenia akwĩra ũguo Sulaimani nĩ akire nyũmba no nyũmba ĩrĩa yakirwo nĩ Sulaimani na Daudi yambire kwarĩrio nĩ anabii na atungatĩri makiuga no ũtarĩ na thakame nyingĩ moko ake nyũmba ya Ngai mau thiĩi wĩte mabishopu marĩa tũtĩĩte mũno mũthi mũikare thĩ wĩrwo na mbere mbere twakĩte nyũmba ĩyo twambe twake ngoro cia andũ nĩkĩo ndakwĩra mwĩhũgaga mwerekeire nyũmba cianyu cia goro ng'emie na mbaũ cia goro na mahiga ma thahabu No nyũmba ya Ngai mũmĩtigĩte ũguo. Nyũmba ya Ngai nĩyo ĩyo mwana arararakĩrĩra. Nyũmba ya Ngai nĩyo ĩyo andũ mararara na mathĩna na mathiko. Nyũmba ya Ngai nĩyo ĩyo ciana itarathoma. Nyũmba ya Ngai nĩyo ĩyo kwĩna ciana ũmũthĩ mĩaka ĩyo yothe cirathiĩ rũĩ kũgĩra maĩ ciũke cite ndutu itige kũrĩo nĩ ndutu mũgĩaka kanitha. Aya no arakara mũno amba ũhorere. Na ndiũĩ nĩkĩ erekeire ũmũthĩ matinatũhe tũmaĩ nĩgetha ũgagĩkururirie ta yagĩkorwo gĩkĩhiũha mũno. Na tũgĩthiĩ ũguo tũrĩkĩrĩirie he handũ wa gweta thukuru cia kũrĩa Tharaka Nithi na ndeto ĩyo tũgũkorwo tũkĩmenyithania na gĩthomo. Gĩthomo nĩ tũronire mũndũ ũkĩkĩre ta Minister wa Finance Bandi akiuga atĩ gĩthomo gĩa bure gũtirĩ na mbeca cia gũkorwo gĩkĩ maintain kĩrĩa kĩarehirwo nĩ Gĩbakĩ Uhuru agĩkĩ maintain hanini. Rĩu atĩ nĩ kũratuĩka gĩthomo gĩa bure nĩ gĩgũthiĩ ũguo gĩkorwo gĩkĩninwo. Na ndeto ĩyo ngwenda ũnyitanie na thukuru cia kũrĩa Tharaka Nithi kũrĩa kũrĩa mũndũ ũkĩũkĩte ta Deputy President Professor Kindiki akiumĩte. Thukuru cia kũu na niĩ ndanathiĩ twanathiĩ na mũndũ ta DPP. Twanathiĩ kũu na wakora thukuru nyingĩ kũu nĩ cia ndoro na ci kũndũ kũndũ kũngĩ thukuru citingĩendeka ona tiga nĩ mĩtaratara fulani nĩkĩo tũtekĩre na rũgano rũu. Hihi we woni waku nĩ ũrĩkũ? Nĩ kanitha tũkwamba gwaka kana nĩ tũkĩambe tũgĩbandi gĩthomo kana kũragĩthiĩ atĩa? Wa mbere gũtirĩ kĩndũ gĩtũconorete ta andũ magaikara thĩ na nĩ ngũcokeria ngatho Mbadi Minister witũ wa Finance tondũ araririe ma araiga nyũngũ ĩyo ndĩrĩ kĩndũ. Nyũngũ ĩyo ndĩrĩ na mbeca cia gũthomithia ciana citũ. Gĩthomo gĩa tũhũ kĩrĩa gĩatigirwo nĩ Kĩbakĩ, kĩrĩa gĩatigirwo nĩ Uhuru kĩninwo na mĩaka ĩrĩ gĩthomo kĩu. Na Mbadi nĩwe tũngĩtĩkia tondũ Mbadi araragia nĩwe wĩ treasury. Mheshimiwa Kimani wa Ichung'wa nĩaraigire atĩ ũrĩa nĩaragĩrĩire kwamba kũria anga president orie kĩ. Mbadi arathoma kĩrĩa kĩ metha-inĩ. Kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ. Mbeca cia budget tondũ nĩ ciahĩtũkirio rĩ na cionekire rĩ, mbeca cia budget ĩyo ya mwaka ũyũ ya gũthomithia ciana rĩ ikũ na inaũ na ciathire kũ nĩgetha gũtuĩke nĩ mwambomani na capitation nĩ muoka ningĩ mwatũra gũtirĩ na free primary education. Nĩkĩ kĩratũma mwage gũcaĩra rũrĩrĩ na gũkũ barabara no mĩcinga tu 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 na tear gas. Mbeca cia tear gas na cia gĩthomo rĩ nĩkĩ kĩagĩrĩire kuoneka na ihenya? Mheshimiwa Kindiki Kithure we nĩwe Deputy President ũrĩa rĩu ũtigĩtwo wa bũrũri ũyũ onakorwo nĩ tũrĩ na Deputy President wa andũ ũrĩa wĩtagwo Rigathĩ wa Gachagua, no we Deputy President wĩtagwo Professor Kindiki Kithure. Angĩkorwo kwĩ mũndũ wagire ku understand gĩthomo gũkũ nĩ Professor Kindiki Kithure. Na Professor gwaku makanitha thukuru ta ithathatũ ciothe nĩ cia ndoro na icio nĩ iria ironekire kwĩ ingĩ itarĩ cionekana kũrĩa. Na niĩ atangĩkorwo nĩ ndĩrahĩtirie tekĩra mbica icio mbica icio mwĩkĩrĩrwo mbica icio hau muone ciana icio igĩthiĩ magũrũ cikiuma gũtaha maĩ rũĩ, iria ingĩ irũmagĩrwo nĩ nyoka na kũu ikĩambata, iria ingĩ irĩrĩirwo nĩ ndutu kũu. Nĩ kũ Kenya nĩ kũ gũtũire ndutu cirarĩra ciana kĩrathi? Nĩ kũ gũtũire ciana igĩraga maĩ rũĩ? Tiga Tharaka Nithi cigoka igaita nĩgetha thuya itige kũrĩ andũ. Nĩ kũ gũtigaru? Mheshimiwa Professor Kindiki, mbeca icio iraheanagwo cia kanitha mabishopu nĩ ngũmũhoya tondũ nĩ ndĩ rĩtwa rĩanyu mũhũre thimũ mbeca icio ithi igathondeke gwa Kindiki Kithure ciana icio ciakĩrwo na cithondekerwo irathi ihote gũthoma. No rĩu mũgĩcoka muga atĩ gũtirĩ gĩthomo gĩa tũhũ, muge gũtirĩ mbeca cia capitation cia igeranio, mũraiga ningĩ gũtirĩ ndawa, gũtirĩ nĩkĩ kũrĩ gũtirĩ mbia cia thigari cia kũrĩa cia jeshi ranji nĩ mũreheririe nĩkĩ kũrĩ? What are we learning? Na mũndũ aria ma akerwo ĩhĩ nĩ waiga ũrĩa gũtarĩ. Mũndũ aria ma nĩ terrorist, mũndũ athiĩ ũũ nĩ terrorist. Ũrĩa ũngĩ ta rĩu mũtumia ta ũcio mũranyitĩte mũgaikia cero rĩ, Ngai araigire atĩa igũrũ? Tũraima mathiko ma mwana nake cũwe mũkamũikia thĩinĩ. Andũ a Naivasha, andũ a Marigucu, andũ a Naikuru, gũtikanagia mũndũ ona ũmwe ũkagera njĩra ĩngĩ tiga ĩyo ya Jane Kĩhara ĩyo aragerire amuonie njĩra. Na niĩ ngũmũhoya tũkirĩrĩrie na njĩre Mheshimiwa Kindiki Kithure mbeca ici mũrathiũrũrũka nacio ici ici cia empowerment ona cio itirĩ budget-inĩ. Thĩinĩ wa budget ya bũrũri tũtionete handũ mwekĩrĩte mbeca cia empowerment. Mbeca icio cioe iria thigaru mũthiĩ mũgakĩre ciana cia Tharaka Nithi. Na niĩ ndĩramakire mũno na ũhoro wa Tharaka Nithi tondũ hĩndĩ ya Kibaki nĩkuo kura ciagĩrirwo cietagwo cia Tharaka Nithi ndĩrĩ ĩraingĩra. Kumbe ciagĩragwo cia andũ mahana ũguo. Nĩ kũnyarara mũnyararĩte andũ a kũu. Na niĩ ndarora mbica ĩno ndĩrona Kindiki Kithure mheshimiwa witũ deputy president ũgĩkia ndoro. Ũgakia ndoro ya gwaka kĩrathi. Mĩaka twaimire 30, mĩaka 50 twaimĩte rĩrĩa irathi na mĩciĩ yakagwo na ndoro. Ndoro andũ makĩrahagĩrwo irio mathinga-inĩ. Mheshimiwa Kindiki Kithure na we nĩwe mwĩhoko na nĩwe mũthomu. Mũrata wakwa ndũtige kũhenio. Thiĩ ũthondeke mũciĩ tondũ kũu nĩkuo ũkainũka. Ona watũra ndũgathiĩ kwa Gĩthumo, ndũgathiĩ kwa Nyaribari Chache, we ũkainũka Tharaka Nithi kwa andũ anyu. Na niĩ ngwĩre ũndũ ũmwe, rĩrĩa ndainaga ngĩhunjagia ngĩinaga na kũrĩa nyĩmbo ciakwa, nĩ ndathire na kũu Tharaka Nithi ngiumĩrĩra mũtumia, atumia ngĩmonia CD manjũragia nĩ ndawa ĩrĩkũ ĩno, tondũ matiũĩ CD ciĩkĩragwo diski-inĩ ikona, maigaga nĩ ndawa cia mĩtĩ tuoka kwendia. Amba ũcokie ũrugarĩ kwanyu na ũteithie kwanyu. Ũguo mũndũ akĩaria ũhoro wa gĩthomo gĩa tũhũ rĩ, getha acio matarĩ marakĩrwo rĩ, ũkwĩra andũ acio marĩhe gĩthomo marĩhe nakĩ? Ndĩrona ta angĩteithia rĩu agĩtũretwo mũtongoria ihinda inene. Ndũĩ ti hĩndĩ ya tondũ deputy president kĩo gĩtĩ gĩake kĩa mbere. Twanakĩona Kithure Kindiki akĩrĩ seneta kũu anagĩtuĩka mũmbunge. Nĩona kahinda rĩrĩ rĩkinyĩte kangĩteithia ũndũ kũu. Ũndũ ũcio nĩguo watũmakia mũno. Angĩkorwo arĩ seneta, kũndũ kũu nĩ gũthiaga CDF, ingĩraga mũhuko wao. CDF ya kũndũ kũu ya o mwaka o mwaka, na nĩ igananagio CDF ĩheanagwo equally per constituency. Mbeca cia CDF cia Tharaka Nithi rĩ, ithiaga kũ mĩaka yothe billions, mamirioni mau mothe mathiaga kũ? Mbeca cia kanjũ county government rĩ, ithiaga kũ mũregaga kũnyitana? Donors mũtingĩhota gwetha donors akorwo mũtikĩrĩ mbeca, na andũ a kanitha makĩmwakĩre. Handũ ha ciana itũre cikaraga nyũmba ya ndoro nginya tarĩ ngite igũrũ, mũkera ciana icio atĩa thutha-inĩ wa ũhoro nĩcio rũciũ? Itiũĩ ũrĩo kana ũmotho, no ũrĩa mũrĩmera. Mwĩhoko witũ harĩ we deputy president ũkĩrĩ ũrĩkũ? Angĩkorwo ũguo nĩguo kũhana. Nĩ mũthiu. Na tũtigũkorwo tũgĩthiĩ na mbere rĩngĩ mũno, tiga maũndũ nĩ magĩkorwo mũgĩkĩigua maingĩ mũno, na mwaigua he mwana ũgũthambanĩrio na kĩraĩ na ndoo na ciothe citeo. Wagĩkorwo ũgĩkĩigua na handũ hangĩ harĩa kĩmakagia nĩ gũgĩkorwo atĩ gũkĩrĩ na andũ ndĩrona mbeũ njĩthĩ magĩkorwo magĩtwarwo igoti-inĩ rĩa terrorist. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩtwarwo kũu, no rĩu angĩkorwo mbeũ njĩthĩ haha niĩ gũtikĩrĩ mwana ndĩragĩkorwo ngĩkĩarĩrĩria. Angĩkorwo nĩ ũrakĩona mũndũ ũyũ ndarĩ matharaita ndarĩ kĩ, no aratwarwo igoti-inĩ rĩa terrorist, mũndũ ũkĩgerete Sovico. Rĩu ta rĩu ta Terry Thiga aya ka Wanjikũ matwarwo igoti-inĩ rĩa terrorist, ĩ Al-Shabaab manyitwo magatwarwo kũ? Bũrũri ũyũ gũtirĩ mũndũ ũtarakinya akeng'aũrĩra nĩ mĩtheko. Kiugo terrorist, kiugo terrorist nĩ kiugo mwagĩrĩire gũkorwo mwĩna guoya inyuothe. Kiugo terrorist, andũ acio mararĩ haha marahũra Dusit, mararĩ haha marahũra nyũmba ya cooperative kũrakua andũ aingĩ mũno, mararĩ haha marahũra kanitha wa Garissa, marahũra maraũnina secondary university ya Garissa, mũgacoka mũkoya Kawanjikũ Kawanjirũ na kairĩtu kau kanini ũguo mũkameta terrorist. Rĩrĩa tũgakorererwo nĩ andũ acio rĩ, terrorist acio God forbid, tũkamera nĩa na tũkera andũ nĩa na terrorist nĩ twanyitire nĩ ya Kawanjirũ na terrorist nĩ kairĩtu gaka gaitũ Chiko wa Thiga na ciana icio nini mwarutĩte Nyahururu. Rĩrĩa tũgakorererwo rĩ, mũkera andũ terrorist nĩ arĩkũ na nĩ mwetire ciana ici terrorist. Bũrũri ũyũ ũyũ ndũrathiĩ wega ona hanini, na mũndũ wothe ecirie. Na rĩrĩa mũndũ arahingũrĩra tũrigo ũguo akaratha mũndũ akamenya rithathi ĩyo ndĩcokaga. Na rĩrĩa mũndũ aragathĩrĩria mũkiugaga risasi ya mguu, rĩu ciana iria ina risasi ya mguu, mũmenye kĩũndũ kĩu nĩ gĩgũkora njiarwa. Na Ngai witũ atũhe time. Na niĩ ndiũĩ nĩkĩ kĩratũma thirikari ĩno ĩtigĩre, tondũ thirikari ĩno tũramĩra nĩ one term. One term nĩ kuga nĩ tũrareka mũrĩkie. Nĩkĩ kĩramũgia na nĩ mũkũrĩkia? Mũgagiĩka nĩkĩ? Wa mbere nĩ ngwĩra thirikari nĩ tũrathondekire IEBC ĩngĩ. Na nĩ ndĩraiguire mũkĩanjia kuga atĩ gĩthurano gĩgathuranagwo na ibandĩ. Ngwĩra mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua na timu itũ yothe na andũ a international community marore nĩgetha ibandĩ itikanatuĩke nĩcio irathurana. Andũ nĩ moe kura ũrĩa twamenyerithirio na ũrĩa maandĩko moigĩte ma Bibilia ĩrĩa tũhoya, ĩrĩa twathagwo nĩyo, ĩrĩa twathagwo nĩyo. Na akorwo inyuĩ thirikari nĩ mwoimire, akorwo inyuĩ andũ a Christians mũtongoretio nĩ Gaca wa Njiriri, akorwo nĩ mwoimire gatagatĩ-inĩ ka Apostles Creed. Apostles Creed ĩrĩa yugaga nĩ ndetĩkia Ngai Ithe mwene hinya wothe, nĩkĩo tũrũmagĩrĩra Bible. Na Bible ĩraiga tuoe kura tũthurane tũteithũrane makaraũ nginya katiba, nginya gatiba nĩguo ĩroiga, nĩguo ĩroiga. Koguo mũndũ gũtuĩka nĩ aheo kĩbandĩ agathurane, ĩno ti ngumbato, ti ngumbato ya kĩama. Mũndũ wothe akinyia mĩaka 18 nĩ oe kĩbandĩ nĩ agetĩkĩrio gũthurana. Na andũ merore mũno, nĩ tũrona ũrĩa tũtindĩkĩtwo Nairobi ya Eastleigh, na nĩ tũrona ũrĩa tũtindĩkĩtwo kũrĩa South C. Na Ndemethio, mũtigaire Ndemethio atanakua nĩ amwĩrĩte mwĩrore mũmenyere mũndũ wa mũico wa nginya Nairobi wa nyũmba itũ ndakanakorwo mũico wake nĩ Rũirũ, ndakanakorwo mũico wake nĩ Rũirũ. Andũ mecirie na twĩcirie, gũtirĩ gĩthurano kĩngĩthuranwo na ibandĩ. Mũndũ nĩ oe kĩbandĩ, oe kura, athomwo register, tũthurane. Na nĩ twĩyũĩ, nĩ twĩyũĩ. No reke ngwĩre, ona ũngĩgĩra mbũri, ũgĩre ng'ombe iheo ibandĩ, ũgĩre ngũkũ iheo ibandĩ, tũrĩ aingĩ kũmakĩra. Andũ aitũ nĩ tũnyitane na nyũmba ĩno ndĩkahũke mũndũ ona ũmwe athi mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho. Na mũmenye Ngai ena ithuĩ rĩ. Ndĩrathire kũrĩa, ndĩrarora America ũrĩa kũrathiĩ. Mũnene witũ Rigathĩ wa Gachagua araheo escort nĩ 99 cia America, cia America. Mũthuri ũcio mũkũrũ Trump akaiga chunga hiyo, chunga hiyo, chunga hiyo, akaima thutha nĩ 99 na ngari cia Chevrolet iria nene. Mũthuri ũcio agĩũka nĩ tũkamũtũnga harĩa tũmũrehe, nake methwa kũramomamomora mwena ũrĩa na ithuĩ tũmomomomore haha, tigai guoya. Na arĩa mũrarehe president thĩinĩ wa Mount Kenya, inyuĩ president ũyũ nĩ witũ ithuothe, mũrehei. No riboti no ĩrĩa, riboti no ĩrĩa, karĩko harĩa twarĩrĩire no karĩa, na gũtirĩ na mbara. Ona mwenda rũciũ noke, mũrehei nĩwe mũnene wa Kenya. No karĩko no karĩa, gũtirĩ mũndũ ũkamũikĩria ihiga. Ona hĩndĩ ĩno arakire gũtirĩ mũndũ ũramũrumire, ona empowerment yanyu ndĩrorio. No karĩko ka mũgĩkũyũ noka na karĩa. Wacemania na mũndũ ona waga kwaria kamung'onia kara. Wacemania na mũndũ wathiĩ kanitha tũraithe mũgĩthiĩ kuma thutha wa gĩathĩ, mwakinya mũrango-inĩ mũkiuma nja, nyamũ nĩ ĩmwe. Ĩ nĩ tũraiguithania, nĩ tũraiguithania. Wona mũndũ weka ũguo ũkamwĩra webe, nyamũ nĩ ĩyo. Cũguo akĩra rũcinĩ, mwathani agocwo mami, nyamũ nĩ ĩyo, nyamũ nĩ ĩyo, kana nyamũ nĩ ĩyo. Andũ othe nyamũ, na mũgĩkũyũ wothe, mũikamba wothe, mũbaruya wothe, Kenya yothe, nyamũ nĩ ĩmwe, nyamũ nĩ ĩmwe. Thank you mũno mũndũ kĩgene ta Honorable Soviga wa Bibiana. Na nĩ njũĩ andũ aya nĩ magĩkorwo makĩmenya maũndũ maingĩ mũno, na nĩ njũĩ nĩ magĩkorwo magĩthoma maũndũ maingĩ mũno. Tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere kũina, kũina no nginya tũrĩina. Soviga nĩ arandirikania nĩ mũini na no nginya tũrĩina. Ona ndũrĩ ũrakĩmaigĩra nginya ũhoro, no nginya ũrĩkiuga ũhoro, na no nginya ũrĩkĩhe nginya mũndũ kĩgene ta president ndũmĩrĩri, no nginya ũrĩkĩhe Wanjikũ ndũmĩrĩri, no nginya ũrĩkĩra andũ a mwena wanyu, andũ a DCP kana andũ a mũng'ethanĩro ndũmĩrĩri, na no nginya ũrĩkorwo ũkĩhe nginya atongoria a mwena ũyũ ũngĩ arĩa ta andũ ta Betty Maina. No nginya tũgakorwo tũkĩmagweta tondũ nĩwona nĩ atongoria aitũ na nĩ ithuĩ twakĩmathurire, na akorwo makĩendaga tũmagwete harĩa baroti-inĩ na gũkũ matigire tũgiria kũmũgweta. Tondũ nĩ kwagĩire nginya mĩhuhu atĩ mũndũ ta Betty Maina nĩwe wabangire ametho makorwo makĩhũrwo kũrĩa mũthenya wa Sunday. No kwa ndagĩka ĩno ngwenda wambe ũtũmĩre president ndũmĩrĩri ũkĩmwĩre o kaũndũ gakĩgiĩ ciana ciake. Mũthamaki witũ president wa bũrũri ũyũ Honorable William Ruto, ũngĩndora wega mũno kana wonio nĩ andũ aku no ũndirikane, twatũraga nawe na president witũ Uhuru wa Kenyatta. Marigĩrĩrio ma maũndũ mothe thĩinĩ wa mwaka wa 2004, niĩ nĩ niĩ twĩna Faruku Kibet twakwambĩire hama kũrĩa Kware handũ hetagwo Ukunda. Andũ a Kenya matigũthũire, na andũ arĩa marakũnyararithia mũno rĩu nĩ andũ aku a wĩra. Ũtukũ maraiga ũũ, rũcinĩ makaiga ũũ. Bũrũri ũyũ nĩ warĩtie na ũkaiga ũgakwĩra nĩ one term. Kwĩrwo nĩ one term ti kuga mũndũ wothe nĩ athama Kenya. Ĩra andũ aku na andũ aitũ makirĩrĩrie nginya hĩndĩ ya gĩthurano. Ngwĩre ko warĩria thigari ici, korwo warĩria anene aya, reke tũtige kũhũhania, reke tũtige kũhũrana. Na kĩrĩa tũrorania kĩnene mũno nĩ ũitangĩki wa thakame. Mũthamaki witũ arĩa maroka gũgũtara magagũtara wega, no ririkane mũndũ mwararuta wĩra nake e bata mũno. Rigathĩ wa Gachagua mũrarutaga wĩra nake, Kindiki Kithure marutaga wĩra nake, na andũ aya othe ndagweta nginya Kimani wa Ngũnjiri nginya ithuĩ na arĩa angĩ twana tũro tũrutaga wĩra na inyuĩ hamwe. Ithuothe gũtirĩ na thĩ ĩngĩ tũrathiĩ tiga ĩno, ĩno nĩyo itũ. Niĩ ngũkũ advise, ngũkũhoya tu niĩ ta mũndũ wa Ngai, mũndũ waragia maya ũhoro wa Ngai, ngũkũhoya ihoya rĩmwe tu, arĩria andũ aku. Atumia aya ũrona mena thĩna o megwĩtwo Betty Maina. Ũmũthĩ ũyũ Gĩkũyũ-inĩ gũtirĩ mũndũ ũrenda kũroria maitho na hau Mũrang'a. Ũmũthĩ ũyũ mũtumia tũrendete mũno Sabina Chege nĩ mũrathire aranĩkwo na gũkũ nĩ athuri. Ũthingu wa airĩtu na ũtheru waguo na ũhoreru ũhana ta wa nguo ũrĩa ũtũraga na atumia acio woetwo ũkanĩkwo gĩthaka. Andũ aitũ acio atigaru maheo gĩtĩo, na ithuĩ nĩ tũkũreka ũrĩkie tamu yaku yothe nginya ũkinyie mũico. No ũrĩa tũroiga na tũtirĩ na ihoya rĩngĩ na tũtirĩ na haro ĩngĩ nĩ atĩ ithuothe one term, mwana one term, ũrĩa ũngĩ one term, na akorwo nĩ werwo one term na andũ aku nĩ merwo one term, tigai mbara. Nĩ tweterere mũthenya ũcio wa gĩathĩ, na ũcio noguo Ngai witũ atũkinyĩria, tũgakuonia na tuonia andũ aku nĩ one term na tũtigakorwo na haro. Warĩkia gũthiĩ na andũ aku marĩkia gũthiĩ Ngai atũkinyĩria rĩ, onawe ũgatigwo gũkũ, andũ acio othe magatigwo gũkũ, na tũgatigwo Kenya ĩmwe ĩrathwo nĩ system ĩyo ya one term. Na ũngĩrora rũhuho rũu ũrĩa rũrathiĩ ruothe, na nene a jeshi nĩ marona, ateti othe nĩ marona ũrĩa rũhuho rũu rũrathiĩ ti rwa mũndũ. Ngai witũ atũnete Gachagua atigĩrĩre nĩwe warĩ mũnini waku, nĩ atũkinyia mũrĩmo ũrĩa. Na tondũ nĩ one term rĩ, tũtigĩtige haro nyingĩ. Etha mbeca cia thukuru ũcokie ciana gĩthomo-inĩ. Ciana irĩhĩrwo gĩthomo ũrĩa irarĩhagĩrwo. Arĩria governors aya mekuo ma make sure kwĩna ndawa thibitarĩ. Ũhoro wa irio cia nda nĩ tũkwĩyethera, twetereire mwehere gĩtĩ-inĩ, nĩ tũkwĩyethera irio. Nĩ tũgũkirĩrĩria mĩaka ĩyo ĩrĩ twĩyethere irio nginyagia andũ aya aku othe nawe mũkĩehere. Ngai wakwa akũrathime ũkĩharĩria kwehera. Asante sana. Wamwarĩria wega mũno, no nake nĩ ithuĩ nake nĩ maniona, no nake hakuhĩ kuga one term. Nake hota gũkĩendorse mũndũ ũngĩ akiuge onake one term. Tũtigũkorwo tũgĩthiĩ mũno, no no nyende warĩrie Wanjikũ wĩ harĩa na ũkĩmaririkanie kuoya kura, ũcoke rĩu ũtũringithĩrie gĩcibaũ kĩmwe kana igĩrĩ. Ndikwenda gũkĩria maũndũ maingĩ, nĩ ngwenda gũtara mwana witũ wa Gĩkũyũ-inĩ, Wanjikũ witũ, mũmbi witũ na nyũmba itũ yothe. Ona toyo iki andũ arĩa ndĩraria rũthiomi rũrũ ndĩmwarĩrie ndĩmwĩre mbere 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 mũthamaki ahoyagĩrwo, tondũ onake angĩgĩa in fact Saũlũ hĩndĩ ĩrĩa athũkaga mũtwe nĩ gwethwo gwethirwo Daudi amũhũragĩre kĩnanda. Gũthũka mũtwe ti kwenda kwa mwene, ta kũu gũkoretwo na Kimani wa Ngũnjiri, ti kwenda gwake, nĩ harĩa mũtwe mũkinyĩtie. Ndĩmwĩre andũ aitũ tũhoere bũrũri ũyũ, andũ aitũ tũhoere ũitangĩki wa thakame ũthire. Nĩ ndona ũkĩnjũria kana, na nĩ ũnjũragia kaingĩ mũno kana nĩndĩretigĩra kũnyitwo. Paũlũ hĩndĩ ĩrĩa aikirio korokoro one thĩinĩ ũhoro ũrĩa aheanĩte wa ma no athiaga na mbere, nĩwe warĩ muohe no ũhoro wa ma no athiaga na mbere. Andũ nĩ matige mũno, angĩkorwo ndwĩhĩtie tiga ũtinda ũgĩtigĩra kuohwo, na akorwo nĩ ũkũnyitwo ũikio thĩinĩ nĩ kũrĩa acio angĩ marĩ. Tũtige gwĩtigĩra mũno, twarie ma. Njĩre andũ aitũ na thigari citũ na andũ arĩa me field, ona kaba wĩkage ũndũ ũngĩ no tiga kũratha mũndũ ũtoĩ Ngai amũrehete thĩ nĩ ũndũ wa kĩ. We nawe Wanjikũ tũgũkũhoya o ũndũ ũmwe tu, ona tũgĩthiaga maũndũ-inĩ mothe, mũndũ wothe agĩka ithabu Na akahoya Ngai tondu turaimagara gucoka ni Ngai. Na riu bururi uyu ukinyite ati mundu ni arahurira mundu akamuria wiku uria ungi akoria uria ungi wiku na thina uyu wi guku Gikuyu-ini peke yake. Koguo nie ndĩrenda waria muhiriga witu wa Gikuyu kiria giateithirie mbare ya Jakubu ni kuhoya na kuririkana Ngai uria wamateithagia. Tondu mundu umwe tu araturika ni mbeca iria nacio agatuma ithuothe tukue ngoro. Ona korwo githomo gia tuhu no kiage na ciana cia guthoma na ikaga kuragwo ni igathoma iria akuru. Ona korwo gwekika undu ungi tuhei mbeca cia health andu maheo ugima wa mwiri twetherei githomo na mungiaga mau mothe ri andu aitu tuige thayu nigetha twaria twakoma tweterere rucio ni rwa mwene. Thengio muno tuhutirie giciba kana ngiambe ngitambure TV nigetha ukorwo wakihara wagithagathaga mata nigetha ukorwo ugituringithiria gicibaũ. Tuma na mundu ukigene ta Mururi TV owe warara ni kuu ngakwira ni thengio muno. Ni tuma na Njane TV, ni tuma na Kiambu News, ni tuma na Chuma Moto TV, ni tuma na Kikusta TV, ni tuma na Mumbis TV, ni tuma na Mbugu wa Tene, ni tuma na DJ Sony M, ni tuma na Kororia TV, ni tuma na Castro Media, ni tuma na Kikuyu Nation TV. Na angĩkorwo hakĩrĩ na ũngĩ ndariganĩrwo we nĩ thengio mũno we watwĩrorera wĩ kũu ũguo. Reke tũringithie rwĩmbo nĩgetha Sofinga agĩambe agĩthirwo nĩ ihoru ndona nĩ agĩtwarĩria na nĩ agĩkorwo agĩkĩrikĩra mũno nĩgetha tũgĩthiĩ tũgakĩnyue. Ngwĩciria ũmũthĩ ndikwenda kũina mũno tondũ mweri ũyũ wenana nĩguo ndĩ studio nĩnderĩire bũrũri wa Kenya nĩngũcoka mweri wa August nyanjĩrĩrie gũthiĩ na mbere na kũina. Niĩ ndikwenda kũina mũno no nĩngwenda kũhutia o hamwe. Ũũ ndĩrona mũndũ gwĩtwo Mbadi arathiĩ akaiga gũtirĩ na mbeca nake mheshimiwa Kimani wa Ichung'wa akaiga nĩ kũrĩ president agokera rũciũ akaiga nĩ gũtigũthira Kindiki Kithure akaiga nĩ kũrĩ akaiga ithurano rĩu gũkakĩriga ma nĩ ĩrĩkũ. Yarĩ rwĩmbo ndainire ngiuga Kĩng'uru mwana ena ũ ena Kĩng'ethũ nake Kĩng'ethũ mwana ena ũ ena Kĩng'uru. Hau nĩho mũtũkinyĩtie atĩ ruga ĩrĩa mwenayo thirikari-inĩ nĩ Kĩng'uru mwana ena ũ ena Kĩng'ethũ waria Kĩng'ethũ mwana ena ũ akaiga ena Kĩng'uru. Moranagia Kĩng'uru mwandarĩ nao magacokia Kĩng'uru ena Kĩng'ethũ andũ aya nĩ moaine na mendũgũ na marĩagwo amwe magĩtheka. Moranagia Kĩng'uru mwandarĩ nao magacokia Kĩng'uru ena Kĩng'ethũ. Hau nĩho tũrĩ, hau nĩho tũrĩ nĩ tũramuona no ũguo no ũrĩa ndoigĩte mbere rĩai na mwĩhũnĩrĩrie tũtigarĩtie hanini tũmũiyĩre kũrĩa mũrĩ. Asanteni sana. Ngai njega, Ngai amũrathime mũno na ngeithie mũndũ ũĩkaine ta Kogis Corner.